Andũ a nyũmba na arata marokire mocarĩ ya thibitarĩ wa Moirifaro wa Voi nĩguo gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũrarĩ itũũra-inĩ rĩa Ikanga Voi gatagatĩ ga turera na ngari ya ũkui wa mũingĩ. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Moirifaro nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga atĩ arĩa marahonokire nĩ maramũkĩra ũrigitani. Watu wa 12 walikufa on the spot. Of watu wa 12, watano walikuwa wanaume, wasaba walikuwa wanawake. Of those who were rescued in the hospital through our emergency medical services, we received 4 patients. Of those, 2 had got severe head injuries and abdominal injuries, and 2 had some fractures and chest injuries. Wengine tuliwapeleka theater na we were able to stabilize them well. And of the 2 that had got severe injuries, 1 was taken to ICU and 1 to HDU. They succumbed last night. That's Kũratuĩka mũtino ũronekire thutha wa ndereba ũrĩa ũratwarithagia matatũ ya Chania gũkorwo agĩtwarithia ngari na ihenya inene. Stephen Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũcio na nĩ aratarĩria. Kwa naendesha vibaya sana overtake. Kwa nimeketi mwisho ya gari side ya left ya right, but mimi sikuwa naona mbele, but alikuwa na overtake vibaya sana. Hiyo issue yote ilitokana na overtaking. So kuna vile alikuwa careless. Haikuwa mara ya kwanza hiyo ku overtake, ilikuwa mara ya 3 hivi, but hiyo ikafailed. Vile alikuwa na overtake kwa kuna truck ilikuwa imetoka hiyo side nyingine, so ndo waka hit head on collision. Nakuo kaunti-inĩ ya Makueni itũũra-inĩ rĩa Salama andũ 8 nĩ makuĩte thutha wa matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte kũgũthana na turera. Mũtino ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi wa Muka Barnabas Ng'eno. Matatũ ĩno ĩrarĩ na athii 16 na ĩraumĩte Oloitoktok ĩgĩũka Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.